Ona kera no no aguo kwaũka tene Ngai, ngwĩciria athomithagia andũ na karamu. Ĩ ti ũhoro atĩ wa gũtinda agĩtũmana. Kumĩra gaca wĩ mũthamaki. Ĩ, mũthamaki ũhurũkĩte hau na makenete ĩ. Marĩ na iruga marĩte makaigua wega. Ĩ magĩcoka makĩona kĩara kĩandĩka mene mene tekel. Ĩ, na andũ aingĩ nĩ mandĩkĩirwo ona rĩu, especially even in relationship. Ũkoraga nĩ wandĩkĩrwo nĩ mene mene tekel. Mũthamaki waku nĩ weka atĩa? Nĩ wathire no nawe ũgaikara o hau. No ona he mũndũ atũyaga story na she's a lady. Akĩnjĩra atĩ he hĩndĩ matukũ-inĩ macio ma kaberabere kidogo, ti hĩndĩ ĩno kũrakĩrĩ na ũtheri, ti hĩndĩ ĩno rĩu gũkĩrĩ na ũtheri. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ gatuma. Ngwĩciria nĩ wona gatuma, tondũ ta rĩu ona ũngĩthiĩ kũrĩa kwanyu Icamara rĩ, nĩ ũrakora kũrĩ ona matawa makanaga barabara. Mahinda mararĩ ho gũtirarĩ. Gũtirarĩ. Ona nĩ mĩciĩ mĩnini tu yarĩ na thitima. Yes, kĩndũ kĩa mũthemba ũcio. Nĩkĩrũkana mũtumia ũcio nĩ mũtumia ikĩangĩtie matukũ. Agĩthiĩ kwa the boy to visit the boy. Wanyita? Nĩ ũyũ ũndũ wacio wa gũgĩkorwo atĩ nĩ wagĩthiĩ kũ visit the boy ndwakĩrĩ ũndũ wa kuonanio. Aca, nĩ wehithagwo kidogo. Nĩ wehithagwo kidogo. So she landed there around kĩndũ 8 p.m. Kũrĩa gũkĩrĩ kĩ andũ macokete nyũmba. No mwanake nĩ akĩmwetereire tondũ gũtiakĩrĩ na thimũ no nĩ makĩrĩte kĩrĩko atĩ nĩ areka atĩa? Nĩ arathiĩ. Nĩ arathiĩ. And thutha wa gũikara mũno ti mũno o hanini tondũ gũtiakĩraragwo rĩ, agĩkĩra mwanake amumaga Amumagarie. Amumagarie. Mathiathia kidogo rĩ, magĩcemania na andũ erĩ. Wanyita? Two people. And ũndũ ũrĩa watũmĩire mwanake ũcio andĩkĩrwo mene mene tekeo Nĩ mũirĩtu. Nĩ mũirĩtu. Nĩ atĩ kuga mamakio hanini, mũirĩtu ũcio nĩ watigirwo akĩrũa na anake acio erĩ. Mwanake akiumĩria. We ũreterera kĩ mũkĩrĩkanirie? Aregire kũrara nĩkĩ? Nawe ndangĩhũrwo mbara hiũ mũno ta ĩrĩa ũngĩhũrwo. We no we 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 nĩkĩ? Nawe ndangĩhũrwo mũno. Mũtumia ũcio aigaga nĩ ahũrire anake acio. Kana nĩ ũri. Ũcio athire ta ngari njerũ. Nawe ũkĩhũrwo nĩ mũiki hau na hau. Ake mũiki ũcio akĩmwandĩkĩra mene mene tekeo, ũthamaki waku nĩ wathira. Rĩu wanjiri mũcemanĩtie na anake erĩ, ũrĩa muma nake na nĩwe ũkumagarĩtie. Koguo Na gũkumagaria nĩ kuga nĩwe security nĩwe security security yaku. Yaku. Na we nĩwe mũhiki wake. Ahanaga kuthu. Ĩĩ, kuthu nĩ aumĩraga. Ũcio twambirie kũmũnengera mbia atũkinyia wamũnengera mbere rĩ. Mũthiĩ aigue kĩndũ na hau mbere. Aigua kĩndũ na hau. Ndũmenya kũrĩa ũrĩra. Ĩ narĩ mũkabi arĩ na mĩtacũ mĩnene. Yahũraga kona igĩrĩ ũkamwaga. We ũgatigwo ũgĩka atĩa? Ũgĩkonyorwo. Ũgĩkonyorwo. Na nĩ athire no ũkuĩte rĩu nake mũirĩtu mũtumia anjĩria akĩnjĩra nĩ ũcio Saimo ndamwandĩkĩire mene mene tekeo, ũthamaki wake ũgĩka atĩa? Ũgĩthira. Ũgĩthira na nĩ ahũrire njĩra nĩ ahũrire anake acio. Ĩĩ, amahũrire. Ona rĩu thaa ici ũngĩmuona rĩ, ona no korwo nĩ ũmũĩ na nĩ ũmũĩ ti atĩ no ũkorwo Mũndũ ũngĩ. Ũkuona nĩ mũndũ wĩ hinya wa kũhũra andũ. Mbara ndĩngĩũkore. Ũkore. Ĩĩ, no rĩu mũndũ agĩikare akĩmenyete atĩ ona niĩ rĩ, angĩkorwo nĩ tũrĩkanirie, niĩ ndireneana mwĩrĩ wakwa hũrwo. Nĩ ũkumĩra. Reke ngakinyie riboti. Ngauga ndĩramonire na nduma-inĩ. No ma ndĩraiguire akĩaria na thauti nditũ. Ndĩraigua ũmwe akĩaria na thauti ũkinyagie kĩ? Nĩ ndeto. Ũkinyagie ndeto. Tondũ ta rĩu onawe ũngĩtuĩka atĩ nĩ wanyitwo mwĩna mũhiki hau mbara ĩrĩa ũkũhũrwo we wĩ ta mũndũrũme rĩ. Ĩĩ, tiyo mũhiki angĩhũrwo. Tiga mũkĩhũrwo. Mũhiki na mũhiki no aiguĩrwo tha. Nĩ akũiguĩrwo. Na umagario. We ũgũkanyangwo wega. Nĩgetha mũhiki nĩgetha Aumagario. Umagario. Yes. Ũconoke. Ũconoke. Ũkanyangwo wega. Ĩ niĩ ona niĩ reke nyandĩkĩre mene mene tekera handũ harĩ njoke mũciĩ itarĩ igego. Twamenya ũrĩa ũrakũhũra arakũhũra ategũkuona nĩ ũtukũ. Ĩ na ndũramenya akuĩte kĩ. Ĩ. Ĩ. Ndũramenya akuĩte kĩ. Ĩĩ. No nĩ mũndũ wamũhahũra ũtukũ na ndume ĩyo, nĩ ũgweterera? Na ndũngĩeterera. Wĩ mũndũrũme. Nĩ gũkũra kũra matigo makĩaria na ũcio na tondũ nake kwena hinya wa kũrũa rĩ, amahũre. Amahũre. Ĩĩ. Tuikare hau mũteithanie. Aca. That's exactly. Koguo kũrĩ andũ aingĩ makoragwo mandĩkĩirwo mene mene tekel even in this life, na ũthamaki wao ũgatuĩka nĩ weka atĩa? Ũgathira. Ũgathira. Ona arĩa maragĩtigwo magĩtiganaga thĩinĩ wa wendo wa kĩrĩu nĩ menemel. Mene mene tekel. Mene mene tekel. Etagwo John T. Matthew.